Nĩ rwĩmbo rũrĩa rũrokire kũringithio nĩ matereba maturera magĩitũrũra ruo rwao kumana na kũhutio harĩa heruo. Gĩtũmi na kĩene arĩ mawĩra mao gũkorwo me hatĩka-inĩ kumana na ikinya rĩa thirikari rĩa gũkorwo yoete mwerekera wa gũkuithia mĩrigo yothe kuma gĩcũa-inĩ nginya gũkũ Nairobi kũhetũkĩra reri njerũ ya kĩrĩu ya SGR, ũndũ ũrĩa rĩu maroiga ũrorete kũmarĩithia mĩciĩ ta kũi. Sasa watu wawili wanabeba kontena 200 zinapelekwa mpaka Nairobi. Mnanielewa ndugu zangu? Zikishapelekwa Nairobi, wale watu tulikuwa tunafanya hii biashara hapa Mombasa, serikali inatufikiria vipi? Anatoguo ningĩ nĩ maugĩte ndeto ĩno no ĩhutĩtie arĩa makoretwo makĩruta wĩra wa kũhetũkithia mĩrigo gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombasa, kuona aingĩ ao makoretwo matarĩ na mawĩra ma kũruta. Matandboy, madereva, clearing agents, makarani, wale wanaenda kwa shipping line, wale wanapakia mzigo ndani ya port, wote wameshakwisha. Mweri mũthiru Minister wa Ũkui James Macharia nĩarega kũruta watho mĩrigo yothe ya kuma nja ya bũrũri ĩgakoragwo gĩkuo kũhetũkĩra reri-inĩ njerũ ya SGR, ndeto ĩrĩa yatũngirio mbũkĩrĩra nĩ mũingĩ na anyiti itemi sekta-inĩ ĩno na gũcũngĩrĩria mwerekero ũcio kwamba gũtithio kwa ihinda. Serikali itafute mtu ambaye anaelewa. Macharia is an arrogant CS. Yeye ameshiba, anaishi huko Kitusuru. Sisi tunaishi hapa tunateseka. Yeye is comfortable. He's living in a comfort zone. He doesn't know what we are going through. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩrĩire waki wa reri ya kĩrĩu ya SGR ĩkĩrongoreria kũhũthia ũkui, na kũrĩa onjoria matiganĩte makoretwo magĩtetia mathogora ma igũrũ marĩa makoretwo magĩkuĩrwo mĩrigo namo, aingĩ ao makĩenderera ũkui wa turera kumana na gharama ya thĩ. Na tunasema ya kuwa ni muhimu sana ule uchafu ulioko uweze kutolewa ili uchumi wetu uweze kuendelea. Rĩu ahũri biacara aya makerwo makeni kwĩhĩrĩria mĩrũrũngano ya gĩceceng'a nginya rĩrĩa thirikari ĩrĩ mahe matũ na gũthikĩrĩria makaya mao. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV, matũra-inĩ.